Nyũmba-inĩ no itũra-inĩ rĩa Elgon View rĩrĩa rĩrĩ taũni-inĩ ya Eldoret nĩkuo maabitha a borithi mahithũkĩtie bangi ya kiro 33.5. Itina 129 nĩcio ihithũkĩtio ihandĩtwo makũnia-inĩ marĩa maraigĩtwo kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kuma kũrĩa ageni mamũkagĩrwo, gwa kũrĩrĩrwo na nginya gwa gũkoma. Kwa sitting room ni mimea 21, kwa living room 68, kwa dining hall au dining room 14, na kwa nyumba ingine yenye iko karibu na hiyo nyumba yenye nadhani ya kwamba kwa sababu iko kwa eneo moja tukapata 26. Oho no kũhithũkĩtio tuta ici cia bangi iria borithi metĩkĩtie iraharagĩrĩrio kũhandwo kĩmera kĩngĩ. Mũnini wa komanda wa kaunti ya Uasin Gishu augĩte mahithũkĩtie bangi ĩno thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Wananchi wema na niseme hivyo. Lakini wakati kweli maafisa wetu walipofika kwa hiyo nyumba wakapata nyumba mwenyewe hayuko. Augĩte nĩ mahithũkĩtie kĩbandĩ na maratathi marĩ na rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe ũrĩa maugĩte nĩ marethana nake na nĩ marathuthuria kana niwe mwene bangi ĩno. Tukimpata pengine atatupea taarifa zaidi, hata enda ikawa atatupa taarifa, atuonyeshe hata mahali alikuwa anapeleka, kwa sababu hii si kuangalia ukweli, sio bangi yenye pengine mtu alikuwa anasema ni ya consumption, naona kama ni vitu ya biashara. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na rũhonge rwa borithi kũhĩtana na bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia iria ithiĩte na mbere na kwananga mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getũ Wangari Maria wa Mũigana.